warogoro ni mheshimiwa kanini kega. Oh wow. Hariga thikiririe kibebe kiu. Na riu kuria gikuhunyirira giatiga kirute buku. Turenda buku. Mheshimiwa kanini kega geithike. No mundu wa tondu arenda haha kangi. Akangi. Kagi is Konora bottle. Kagi is making the book romantic. Kagi ni mundu. Ani kire character development wa Kiruba. Ndaigwire ndina rio riu ngicoka kuria guthiaga na kuri yari mwiri hau ni horugano Kiruba kanini we kanini na Samuel Ndisho we UK na wevu yoke ni muri wevu ni derwa we Samuel Ndisho chairman wa watu wa diaspora kule UK usalimike. Asante. Wa Kiruba haha tuma ni ho boli kuire tatha au ni otuma na kanini kega thank you yurahe mayo makwaje horo character development na ni ndikarugano waku mawaga kwaria ngori ukega cira Kaboa ira ru dikiaria ndo bebe ndatiga mheshimiwa ure story was yes nie rienda kunurirwo bota Jabeo ikiumira diga na kumiona ngai ndaikarire uguo ndagikunurwo bota ri ndiciritie ni ari gioka kurora kana riu ndiagerie guceria ruga njega decent siri horo ngagiciria ni ari gioka gukirora mugundai ciana ci cukuru ngagiciria ni ari gioka kurora mugundai tondu niuru ni rimenyire baki riu nie ni ndacamithio ndacamithio lollipop na mundu ora na lollipop ndikamuona riu muthenya wa mbere riu ndu gikoragwo ri kiria muno ti wa kugano he kung'ang'ana gukoragwo kwio he kung'ang'ana gukoragwo kurio riu nie mung'ang'anire noguo ndaumire nayo njamba ikiigua wega ikitiga ya theca kindu riu we ni wari ni ndakwira ndakuire ihu ria mieri kenda itari ndamuona itari ndamuigua no we ni wendaga riri kumura murwo horera mugondo urora eketuge ona diari kine no wana and I know no goro giariria mundu we wiguaga kitie form 4 right away riu thoma you do sex education in school especially high school biology ni kumenya mwiri wa mutumia wa mundume ukihana ati makiro avoid teenage sex what riu ni wekora na mundu ti mundu arikaria ku ni mundu mukuru gukira gwicirie mathako maria mahunyuku ndekire ri ni kwenda gukuhaniriria na andu matari arikaria kwa tondu wa gutengera riu ki mundu giki ari kiu gikunji kungira koguo mundu uyu kiri ekire ri amitekire advantage riu ndakunjira we akiri na tabarira ngikimenyera iruga ri kubacirirwo ngikiuria tipu kana ngigithie Facebook njuria atiriri kwina tabarira maiden ri ya gukunura ri guthiago atia ndingiari githomete tunoti ndiraririe riu ni no gwikora ndekori ni ndagikwira ni ndatigirwo na madoa makwa na evidence ndatigirwo evidence na ngitigirwo rio ni ndatigirwo na evidence ndatigirwo evidence ya lipstick moromo ndiga na gucoka ya guniko ndakwira guniko ya kunoro ni ndatigirwo lipstick ya red iriki evidence na jaba ya gunora ikiumira timwago ndaiguire tiki ndokire gukangetia ringi jaba ya rigire jackpot yumirite shinda audible ni madakwira ndakire kuwa mieri kenda itare ndamenya mwago watabarira tondu ndaimaginaga ndahota gucokaho nginya ngikigani tondu nata gucokaho riu kimundu giki kinyongerere ngiria ngoroba riu ndakire na tondu amenyaga we gucokaria ri still tondu wa sex education tukiagwo thukuru ni ndathire VCT tondu ndiakiharire na koguo neo mutiethimite character ndirigawo character we yariire ati guthima ni ndui mutu wa ngima kana ni kawa mboni ni maitho
Udimani saizi. Kimodo kama yana jackpot. Akikone akimenya I was not sexually active. Obviously he's taking advantage of me. Can you imagine? Na niwe kaidwa ka gutu. Na kioneki nikioe kimaundu maya. Nikioe maundu maya. Kama nakoro ne muri mo hihi hende yo koro. No kimukororo ugo kihigite kanitha reke twarie. Rĩu kimukora kionire bota, kionire musuva mwega. Konyore bota, ikimenya no tindoge. Ugo no kwatuka kiare. No niere. Ni ndambire kuigwa conscious yakwa I need to be self aware ka de sawa ndakirora ngikwa de sawa ndikira na ngoro yakwa ni ndikuhothera ngoma kana gakwa kira giguciarwo ni giciarwo and I will take responsibility of it and so tondu Kariuki ndahete rutha ndimwariririe ne thukuru ake ndimutigirie hau tondu ndeto imwe ndimuhete the son no now my firstborn son how old is he? Tigana how old he is. Ndona no ya calculator. Wewe na calculator. Ohurure ko. Kadeba tunya wake mpaka calculator. Ewa akirumba re. My son, he doesn't know who his father is. Na ginyona hau ginyete thaisi. Dide igana kuona kadeo rigi. Kiria jowe ni athire maju. Na ni jowe tondu guti mundu ta jowe mu Kenya. Guku Kenya na diaspora. Kwahoteka he mundu ngimwira. Ngaro ere waringire karakta yuma kameme. Na yauga wa muringire kindu no kiumeria. Na riu jamba ni nyima. Mwanake mwega muno na Ndigai a very wonderful son. Wow. Gwiciria o tondu kanini tutiaganagwo nao muno ri ni njigua mwanake wakwa kinjira ni mwaine na boys yo guo. That's not the story reke ndimutigiria hake tondu agikinya miaka 18 ena right yake ndimwira even no angigwa ni akwenda guthie maju agetha ithe aithie kumwetha but now that is the first character development. Riu ni ndakiambiria maica makwa na mwana wakwa. Riu mwana ni aciarwo. Riu tiga guciarwo riu nduteke ngwe ohoro we ndikahora tondu riu ri ni ni ngwambia riu kwibanga uri mwiritu amenya wina igwibangaga umenya ro gwetha wira umenya ro gu save to fesha umenya nduri na mami ndakiriho ndari muoyo ndenda gutwarira cucu murigo riu umenya ro gukiambia ki kamuturire gakwa riu kimundu giki gikuninga character development ni giatumire mundu murata wake akimutuma akimwira wire mwiritu ucio ni mwiritu muthaka na ni njwe ndangiaga muthuri bange ni kure ndathie ndiona ni ta ngwenda kuikia mwiritu muiru ngenda kwibanga na muthungu ni murata wake agikinjira na ngigikimenya riu ona gukihana uguo na riu ona gikikinya kunjira ri anjira kana gaciaritwo ni akunjira ndio mwiritu muthaka na ndona tangihota gwika atia gukangira ahikirangira gweterenda Riu kangiga kari kamwangiga kangoma ri koru ni kacenjia ndarenda kiiritu gia gicagi ringi riu ni uga yarenda muthungu ni ndakiambiriirie maica so I told myself ni ngwambia kwibanga tondu hari korimukagia mundu age ihu ugeciragia mundu ri mundu ni aranyendete no agoka kuona mwana no akariha thibitari no aririhaga nyumba ni agathomithia ndakwira ndaikara indinayo nginyagia kana gakwa gakinya birthday ya mbere kuririkana cucu witu ni akire birthday ya mbere no ni okire thibitari the brother yakwa Kevin wenderaga uria kurathi na mbere maica makwa so ni akira cucu akamwe no kid told me ni murito na tutakwenda gukugia ri mwihinda riu ndikimenyaga ni uria mamenyire ni ndathie kuheo mwana o kaunti ino ndrecirie muthenya umwe Ngai andeithia ni ngatuika governor ri ndatwarirwo General Hospital ya Nanyuki ocirire general riu reke ngwe karugano gakairitu kairitu yani uruga kiritu gitamenya maundu ria mathiaga green ndramenya ura ugithiaga riu ni ucio ndikaitu kanida samani na atimia ku ni ndaigwa karuhani rita ria mbere ngetengeria thibitari ngirwa inoka tora mwa ti General Hospital ndikariganwo ni midwife ucio riu ni ngikiwe kuria mukunurire swali ta ria mbere ri o njira ria mukunurire si ndakwira ni ku riu ndagitari agwikia gloves Adoranya nduguma ndagi ko mukunurire si ndikirida gacira kari kage na kindu kau kujitarete kujita ewa shamania na mamito hivu mara matatamburaga kule waikara wega grabo ciara yu iki ithato gira thambu ya mbere ui
ngai ndari korwo wa Bucombari aya tondu muthenya na turegete kwa Bucombari akiari ohoro wa gender violence ari ohoro wa oba kita oba street kikazi ta gondoi violence icio cia tumia magithii kuria ciana ni manguringwo character ndoririo kuria yagereire ri no karinga rubu ni kurorwo hingukite centimeters igana kaire tu no agutumite hede ari ndora Facebook ndoraga mundu uri ari kugia ndathie kuria guthiaga atia riu nie guoyora ndaire gwa kirumba nie nditaigua ruo ruria ndaiguire kai kau ni ndaiguire ruo tutu tungi ndigwite ruo kau ni madiacokire ugaciara ringi ndaikanga miaka kwikenda itakwenda kuigua ni ndeto cia mwana ngiurira pio tondu ndakwira makarakta riu tigo guo njenure wathie gitanda ni mucie mutumia atwacire nake gitanda ndikariganiro tondu riu kaira coco Ngemuka karutiri gakwa gautokeri toni wahe. Kauruteri ka birthday wakiruka no gutheka thekaga yahe kauruteri kanegena gucokio hori mutwiti kaume haleluya at least muthira umarege no na sehemu cia kunokire ni stress riu wakirumba ri nie ndi mundu wa kundehera curu kana cai hi gutire kwanja ucokio teruke gathemba ndo egutaruka egutumio mwana ona Stacy ndo egutaruka niki Ni kilo Sicilian. riu wakirumba ri gutumio mwana komana kiorire ni gucea uyu ni wa gucea ri uyu ni veterani aciaraga gatano riu arandora kanjira atiriri kairetu ni ugutoria ndugukua tondu ni ndakaire ngiuga mbu igithira na nwe ndingita kimundu kiu tondu riu ni ndamenyete ndi mubange riu atumia magikure maruma kimundu kiria kiamwikire ati kakaruma ithe wa mwana riu ndingiakirumire tondu kimundu kiu ni kianjikite uru riu nie ndetago ngai na ngai ndaroka no ni moribo ni tothungu. You know, most people, I don't know many ladies marandikiriria the first experience delivery, no more delivery ukori mwaki wana wago riu niere ni muhahe ni ruo ri ni ndakiri ndagitari no guteithie gwika guikia fingering handu akunjikia ni ndiraigua ruo ni mandaringirwo rwathete rwi ngirwo wira waku athirire haria wekire ati ngoro wako riu ri na muhari wakwa he handu ndahutirie na kara ngigua kiongo kia mwana ngiuga ui ndagitari ni ngukua kiongo ni mona warira magwitika moka matingiuka atumia onake wari weteire kuoya mwana ri ndu oranjira kairitu nduri muthuri maithori makaingiha kairitu nduri mami maithori airetu ni matuthikiririe na maiguete mucetho wi hau ti mucetho wi hau tondu no thi kuruta ni ukue ona guciara ni riski ya gukua riu ri wakiruka ri ciuri icio mundu oragio ri nicio citumboaga macingo ri tondu riu urorio kairetu muthuri ariku gutiri kairetu mami ariku gutiri kairetu tatagu ariku gutiri mama ndoka maternity waguo gutiri shosho ndaroka riu nyaka nga muiretu githitini nginya ndiandikire haria gwisainira ati ndaiki ni uri ndi independent ndikwenda gutwarwo maternity ni mundu ndikwenda kuezo mirigo yakwa ni no ni ndakigire kana kwi muthenya wa I think it was 23 January ni mkira January kama Capricorn na muthenya ungi ngikiheo rutha muthenya uyu ungi iyo ni ngiakigia no mona ni wino agitumwo riu na gutumwo ni riu Stacy Doi ndagimenya gutumwo kau ni kwa wira mukuha ukiragio go kianda ugacoka ukero ndiwike sit bath cia cumbi na muthenya ungi ukero krie tondu wera itanda ciene gatanda ni gucia muragiciria muri andu eri riu ndagikorire cucu ni agiukire na akiyuiria wikigire ndari form no uri ugia mwana uri munini mwiri ucokaga na ihenya na that's the beauty how ukorwo gitetwa na uri munini oga kangi ni agukite thibitari kangi mundu uri murimo ni athire
au meriri gukununa botogo tegere ari next tegere ari next agi tago dirangi ndeto icio ndangirungamirira au no hende so no umira we wira yeah so I was not in any meaningful employment. I was just hustling. No. No mukaho gukarugirira mwana nditikirite ati ndi mundu muringe karakter maisha makwa no mambie. Rĩu ndariona tũbeca ũguo so and I was living alone. Yes. Ndautete gukorwo ngĩbanga na gukorwo na tũbeca here and there. But now the story was nindagikire birthday ya mbere ya mwana. Yeah, first birthday. Na hau niho rĩu hakiri ciakwa ciahingũkire. Uthutha wa mwaka. That's when ndahingũkire ngĩambia rĩu kũmenya warogoro nĩ mwecimu kanini kega. Oh wow. Haraiga thikiririe kĩmbĩmbĩ kĩu na rĩu kũrĩa gĩkũhunyĩrĩra gĩatiga kĩrute mbuku. Tũrenda mbuku. Mwecimu kanini kega geithĩke. No mũndũ wa tondũ arenda haha kangi. Kagi is Konora bottle. Kagi darena kana kene. Is making the book romantic. Kagi ni mudu. Ani kire character development wa Kiruba. Daibire dena leo. Luke soka kolia guthiaga na kuri. Yari mwili. How do you organize kanini we kanini na Samuel ndisho we UK. Na wevu yoke ni muri wevu ni dero we kole Samuel Ndisho chairman wa watu wa diaspora UK usalimike. Asante. Ni wakirubai. Haha tuma ni ho boli kuire tatha. Au ni ho tuma na kanini kega thengio. Ni urahe mayo. Makwaje horo wa character development. Na ni ndikarugano waku mawaga kwaria. Boli ukega cira andu. Iraru ndikiaria ndandu bebe ndatiga mweciwa ure story was yes nie ria ndakunurirwo bota jabeo ikiumira diga na kumiona ndaikarire ũguo ndagikunurwo bota ri ndeciritie ni ari gĩũkaga kũrora kana ndiagerie gucenya ruga njega decent ngagiciria ni ari gĩũkaga gũkĩrora mũgũnda ciana ci cukuru ngagiciria ni ari gĩũkaga kũrora mũgũnda tondũ iniũrũ nĩ rĩmenyire mbakĩ rĩu niĩ nĩ ndacamithio ndacamithio lollipop na mũndũ ora na lollipop ndikamuona rĩu mũthenya wa mbere rĩu ndũgĩkoragwo rĩ kĩrĩa mũno ti wa kũganwo he kũng'ang'ana gũkoragwo kwĩyo kũng'ang'ana gũkoragwo kũrĩyo rĩu niĩ mũng'ang'anĩre noguo ndaumire nayo njamba ĩkĩigua wega ĩkĩtiga yatheca kĩndũ niĩ ndakwĩra ndakuire ihu rĩa mĩeri 9 itarĩ ndamuona itarĩ ndamũigua no we nĩ wendaga rĩrĩ kũmũra mũruo horera mũgũnda ũrora reke tuge ona ndiarĩ kine no wana and I know no ngoro ngĩarĩria mũndũ we ũiguaga form 4 right away rĩu thoma you do sex education in school especially high school biology nĩ kũmenya mwĩrĩ wa mũtumia wa mũndũrũme ũkĩhana atĩa makĩro avoid teenage sex what rĩu nĩ wekora na mũndũ ũyũ ti mũndũ warika rĩaku nĩ mũndũ mũkũrũ gũkĩra ngwĩciria mathako marĩa mahunyũku ndekire rĩ nĩ kwenda gũkuhanĩrĩria na andũ matarĩ arika rĩakwa tondũ wa gũteng'era rĩu kĩmũndũ gĩkĩ kĩarĩ kĩo gĩkũngira koguo mũndũ ũyũ kĩrĩa ekire rĩ amĩtekire advantage rĩu ndakũnjĩra we akĩrĩ na tabarĩra ngĩkĩmenya ũrĩa iruga rĩkũbacĩrĩrwo ngĩkĩũria tipu kana ngĩgĩthiĩ Facebook njũrie atĩrĩrĩ kwĩna tabarĩra maideni rĩ ya gũkunũra rĩ gũthiagwo atĩa ndingĩagĩgĩthomete tũnũti ndĩharĩrie rĩu niĩ no gwĩkora ndekori niĩ ndagĩkwĩra niĩ ndatigirwo na madoadoa makwa na evidence ndatigirwo evidence na ngĩtigĩrwo rĩo niĩ ndatigirwo na evidence ndatigirwo evidence ya lipstick mũromo ya ngunĩko ndakwĩra ngunĩko ya kunũrwo niĩ ndatigirwo lipstick ya red ĩrĩ kĩ evidence na njamba ya ngunũra ĩkiumĩra ti mwago ndaiguire tikĩ ndokire gũkang'etia rĩngĩ
Jamba yarigire jackpot yumirite. Shinda audi bet. Nima ndakwira ndakire kuwa mieri kenda itare ndamenya mwago watabarira tondu ndaimaginaga ndahota gucokaho nginya ngikigani tondu nata gucokaho riu kimundu giki kinyongerere ngiria ngoroba riu ndakire na tondu amenyaga wecire gucokaria still tondu wa sex education yatukiagwo thukuru ni ndathire VCT tondu ngiakiharĩire na koguo neo mutiethimĩte character ndũringago character wĩharĩirie atĩ gũthima nĩ ndũĩ mũtu wa ngima kana nĩ kahũa mbũni nĩ maitho gũthima nĩ saizi kĩmũndũ gĩkamenya no jackpot angĩkorwo nĩ akĩmenya I was not sexually active obviously he's taking advantage of me na nĩoĩ kaitũ akagũti na kĩo nĩkĩoĩ maũndũ maya nĩkĩoĩ maũndũ maya koguo nakorwo nĩ mũrimũ hihi hĩndĩ ĩyo no kĩmũkororo ũguo kĩhithĩte kanitha reke twarie rĩu kĩmũkora kĩonire mbota kĩonire mũcuba mwega konyore mbota ikimenya no tindoge ugu ngino kwatuka kiare no niere ni ndambirie kuigwa conscious yakwa I need to be self aware ka de sawa ndakirora ngikwa de sawa ngikira na ngoro yakwa ni ndikuhothera ngoma kana gakwa kira giguciarwo ni giciarwo and I will take responsibility of it and so tondu Kariuki ndahete rutha ndimwariririe ne thukuru ake ndimutigiria hau tondu ndeto imwe ndimuhete the son no now my firstborn son how old is he tigana how old he is ndona no ya calculator no wena calculator ohurureko gathemba tunya wa kirupa calculator ni wa kirupa ri my son he doesn't know who his father is na ginyona hau ginyite thaisi ndindaiga na kuona kadeo ringi kiria njui ni athire maju na ni njui tondu guti mundu ta njui mu Kenya guku Kenya na diaspora kwahoteka he mundu ngimwira ngaro ere waringire character yuma kabebe na yauga wa muringire kindu no kiumeria na riu jamba ni ngima mwanake mwega muno na mwendi Ngai a very wonderful son ngwiciria o tondu kanini tutiaganagwo nao muno ri ni njigua mwanake wakwa kinjira ni mwaine na boys yo guo that's not the story reke ndimutigirie hake tondu agikinya miaka 18 ena right yake ndimwira ithe no angigwa ni akwenda guthie maju agetha ithe ni aithie kumwetha but now that is the first character development riu nyine ndakiambirie maica makwa na mwana wako riu mwana ni aciarwo riu tiga guciarwo riu nduteke ngwe horo wende ngikahora tondu riu ri nyine ngwambia riu kwibanga uri mwiritu amenya wina igwibangaga umenya ro gwetha wira umenya ro gu save to fesha umenya nduri na mami ndakiriho ndari muoyo ndienda gutwarira cucu murigo riu umenya ro kukiambia ki kamuturire gakwa riu kimundu giki gikuninga character development ni giatumire mundu murata wake akimutuma agikimwira wire mwiritu ucio ni mwiritu muthaka na ni njui ndangiaga muthuri bange ni kure ndathie ndiona ni ta ngwenda kuikia mwiritu muiru ngenda kwibanga na muthungu riu murata wake agikinjira na ngigikimenya riu ona gukihana uguo na riu ona agikinya kunjira ri anjira kana gaciaritwo ni akunjira ndio mwiritu muthaka na ndona tangihota gwika atia gukangira ahikia kana gweterera riu kangiga kari kamwangiga kangoma ri koru ni kacenjia ndarenda kiiritu gia gicagi ringi riu ni uga yarenda muthungu ni ndakiambiriirie maica so I told myself ni ngwambia kwibanga tondu hari korimukagia mundu ari ihu ugeciragia mundu ri mundu ni aranyendete no agoka kuona mwana no akariha thibitari no aririhaga nyumba ni arathomithia ndakwira ndaikara indinayo nginyagia kana gakwa gakinya birthday ya mbere kana cucu witu ni akire birthday ya mbere no ni okire thibitari the brother yakwa Kevin wenderaga ura kurathi na mbere maica makwa so ni akira cucu akamwe no kid told me ni murito na tutakwenda gukugia ri mwihinda riu ndikimenyaga ni uria mamenyire ni ndathie kuheo mwana o kaunti ino ndrecirie muthenya mwe Ngai andeithia ni ngatuika governor ri ndatwarirwo General Hospital ya Nanyuki ocirire General riu reke ngwe karugano gakairitu kairitu yani uruga kiritu gitamenya maundu ria mathiaga ndo green ndramenya ura ugithiaga riu ni ucio
ndikaitu kanida samani na atimia ko ni ndaigwa karohani rita mbere ngetengeria thibitari ngiro inoka tora mwa ti general hospital ndikari gano ne midwife ucio ewe ni ngikiwe kuria mukunurire swali rita mbere ri o njire ya mukunurire si ndakwira ni kuru ndagitari agwikia gloves Adoranya nduguma ndagi ko mukunurire si ndikirida gashira kare kagera kindu kau Kujita kujita. Ewa samaria. Nama midwife para batapura ngakore. Waikara yega. Grabo. Siara yuiki gato. Grada buandere. Ui gaida de koro abuso bare ya. No mo de na kire ke ko abuso bare. Akiari oro wa gender violence. Akiari oro wa. Oba kita oba street kikazi ta godoi. Bare isi cia timia magidi kuria ciana. Ni maguri go character. Doririo kuria yagera irare. Na okari garofu ne kororo hiko kete centimeter cigana. Kaire tuno wago tomete. Hede ari dora Facebook doraga modori ko gya dadi ko le godia gatia no ni go yara daira go akiruba ni ti dei boru ro dai gure kai kau ni dai bire ruo toto to ke di gwete ruo kau ne madia so kiro ga ciara ni dai ka kamia ka kwikenda itakwenda kuigwa ni cia mwana giurira pio tondu ndakwira makarakta riu tigo guo jenuru wathi gitanda ni mucie mutumia atwacire nake gitanda ndikariganiro tondu riu kaira cucu karutiri gakwa na utokeri tone wahe kaurutiri ka birthday wakiruka no guthekaga yahe kaurutiri kanege na gucokio hori mutwiti kaume haleluya at least mo ni yauma ne kero na semu cia kunokire ne stress riu wakiruba ri ni ndi mundu akundehera curu kana cai hi otire kwanja ucokio teruke Kade bado egutaruka. Ego tumio mwana Hona Stacy do egutaruka niki. Ni de kibosi Syrian. Ni wakiruba ri. Mutumio mwana mwana kiorere ni gucea. Uyu ni wa gucea ri. Uyu ni veterani. Asiara gatano. Iwarandora kanjira atiriri kaire tu ndio gutoria ndugukua tondu ni ndakaire ngiuga mbu igithira na no ndingita kimundu kiu tondu riu ni ndamenyete ndi mubange ndio atumia magikure maruma kimundu kire kia mwikire ati kaka maithe wa mwana riu ndingia kirumire tondu kimundu kiu ni kianjikite uru riu nie ndetago ngai na ngai ndaroka No ni mori mori to thungu. You know, most people, I don't know many ladies maradikiriria. The first experience, yeah, delivery. No more delivery. Ukori mwakiwana wako. Leo niere ni muhahe ni ruori. Ni dakiri dakitari. No guteithie. Gweka gwikia figuring handwa. Handwa kujikia ni ndiraigwa ruo. Ni madari ngiro rwathete herwe. Kero Wira waku athirire o haria wekire ati Igoro wako riu ri na muhari wakwa he handu ndahutirie na kara ngiigua kiongo kia mwana ngiuga ui ndagitari ri ngukua kiongo ni mona warira magwitika moka matingiuka Ndumia onake wali weteire kuoya mwana ri ndu oranjira kaire turi muthuri maithori makaigia kaire ndure mami maithori aire tu ni matuthikiririe na maiguete mucetho wi hau ti mucetho wi hau tondu no thi kuruta ni ukue ona guciara ni riski ya gukua riu ri wakiruba ri ciuri icio mundu oragio ri nicio citumboaga macingo ri tondu urorio kairetu muthuri ariko gutire kairetu mami ariko gutire kairetu tatagu ariko gutire mama ndoka matandiki waguo gutire shosho ndaroka riu nyaka nga muiretu githitini nginya ndiandikire haria gwisainira ati ndaiki ni uria ndi independent ndikwenda gutwarwo maternity ni mundu ndikwenda kuoya coco mirigo yakwa ni no ni ndakigire kana kwi muthenya wa
I think it was 23 January. January Capricorn. Na muthenya gigikeo rutha. Muthenya uyu ungi iyo ni Jakiria no mona ni wino agitumwo riu. Na gutumwo ni riu Stacy Doi. Ndagimenya. Gutumwo kau ni kwa wira. Mukuha. Ukiragio ngo krongo kianda. Ugacoka ukerwo thiwike sit bath cia cumbi. Na muthenya ungi ukerwo krie tondu wera itanda cia ni gatanda ni gucia muragiciria. Muri andu eri. Riu ndagikorire cucu ni agiukire na akiyuhiria wiki gire ndari form no uri ukiga mwana uri munini mwiri ucokaga na ihenya na that's the beauty how ukorwo gitetwa no uri munini. Oga kangi ni agukite thibitari. Kangi mundu uri murimo. Ni athire. Aumiririe gukunura botogwe tegere ari next. Tegere ari next. Agita guthii ndagienda ndeto icio ndangirungamirira au. Riu hindi so no umira we wira. Yeah, so I was not in any meaningful employment. I was just hustling. No. No, mukawa gukarungirira mwana nditikirite ati. De mundu muringe karakter maisha makwa no mambie. Riu ndariona tufeso uguo so and I was living alone. Yes. Ndautete ukorwo ngifanga na ukorwo na tufeso here and there. But now the story was ndagikire birthday ya mbere ya mwana. Yeah, first birthday. Na hau niho riu hakiri ciakwa ciahingukire. Uthutha wa mwaka. That's when ndahingukire ngambia riu kumenya